Kumana na thogora wa iguru wa muturire, uritu wa kurera mwana uciaritwo na wathe na mawitikio kuma kuri nduriri, kuri na aciari maratirika ciana ici na gucitiganiria, uguo makamate niguo mameherere ndeto iria icungiriire uingi wao nyumba-ini cia guthara ciana iria itetwo kaunti-ini ya Kiambu. Ciana ici nyingi ni iria itetwo ni aciari tondu ni matire no hoti wa kuruta wira ucio wao. Na ciana guku no ukora mwana umire kwao agitembea na maguru uguo akioyo barabara-ini akirewa guku na no ukorwo andu ao ni mamwethaga, lakini tondu mwana ucio ndaragia ri tutingimenya mwana uyu no au, so ithuĩ tuthia na mbere gutikira mwana uyu care tweka tracing tukaremwa kuona andu ao tondu tutire na any information from that child. Itumi ici igituma namba ya ciana ici kuongerereka, na uguo thirikari ikoretwo mihango-ini ya guciungania kuria ciatiganirio mukira-ini wa barabara na gucitwara micii-ini ya kuramata ciana ta ici niguo irererwo kuo. Mwana uyu oka ndukumenya kuri umite, no ringi ni wa guteo ni wa kurogotwo na kuja okay, riu ni ithu tukumahe maritwa tondu ona ungigeria mwana ndararia ndarandika kioguo kiri ogwika ukumenya ni ritwa kiririku ukumuhe, riu ni ithu enyewe tumaheaga maritwa. Ureri wa ciana ici ni wa thogora wa iguru kumana na ndawa iria mahuthagira, macini iria mabataraga cia kurunga marungo, undu umwe na irio cia mwanya, na kuringana na aria maramataga micii ino magitariria kuongerereka kwa namba ino iria irituhitie utungata wao kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire. Mundu agoka agaturehere kiria enakio, ciana citu cikonagia kuria gia kunywa na cikona ndawa. Ciana ici ciarwara ndagitari agoka akarora ciana ici tondu ciana ici cia mathina maingi ndona okora matiaragia cima mathina maingi but Ngai ni atuteithagia kumenya mathina maria makoragwa namo. Kuratwika kuri na aciari marate ciana ciao ni kurituhirwo na ciana ingi cirauma mabururi turiganitie magoka kuhoya uteithio, nayo thirikari kugerera kuri ruhonge rwa ciana ikamaiyukia na kuongerera namba ya ciana ici micii-ini iria iciramataga. Matia guciteyaga kuu mitaa-ini nigetha tu prevent na oringi nario ningukorwo na ihinda ria gubundithia aciari kinya gufoster kuadopt ciana mwana toyo aka give back to the community. Riu kuona thirikari ikoretwo igitariria mubango wa kuruta mwerekera wa kuhinga micii iria iramataga ciana ici niguo icokio na mucii kurerwo ni aciari, no kuona kuri na aria matari kwao, riu gukigia na mubango wa kwanjiriria gwa gicagi kimwe kiria ciana ici ingiramatirwo. Utungata wake wa gukorwo akirera ciana ici iria iri mawathe na iria ikoragwo itiganirio na guteo ni aciari ao ni undu wa gukorwo mari na mawathe niguo utumite atugwo na kuheo ngerenwa, na riu ritana ni ati korwo no manyitanire na thirikari niguo ciana ici ihote gukura. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karimoni, Juja, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.